Thogora nĩ mũrurumo ũtarwo. Thogora wa iria rĩa Murang'a ũkĩrũgamĩra ciringi 35 thengia wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wagagĩtie itugĩ nyingĩ cia ũrĩmi. Arĩmi a iria thĩinĩ wa ndĩri ya Kangarĩ United ĩrĩa nĩyo nene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a makĩgĩa na ũnyihu wa iria kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire. Nĩ makoragwo makĩenda daily daily cash ya kũhota kũgũrĩra twana twao irio na expenses iria menacio, no ithuĩ tondũ tũheanaga mbia mũico wa mweri, rĩngĩ nĩ tuonaga challenges cia iria tondũ kwĩna brokers mathiaga makagũrĩra andũ na kũu cash. No twĩkĩrĩre tuge atĩ hinya wa Ngai nĩ ũrutĩte wĩra mũnene, akahe Mwangi wa Iria ũgĩ wa kwambĩrĩria project na ĩgatuĩka ya gũteithia arĩmi na njĩra nene mũno. Magatarĩria ũrĩa ũrĩmi ũrarĩ hau kabere. Iria tũraingĩragia kuma 16,000 mũthenya on average ya hau 15 16, no thutha wa corona gũka nĩ ũndũ wa effect maũndũ mwanya mwanya nĩ tũkoretwo tũgũithĩtie iria. Rĩu tũrahota kuoya iria kuma 13,500 kinya 14,000 hau ũguo mũthenya. Na ũrĩa matheremete thutha wa kwĩnyitia mũthiori. Rĩu nĩ ũndũ wa thirikari itũ ya Kenya gũtwĩciria na kweheria iria rĩa kuma na nja, iria ritũ nĩ rĩkuona market na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga mbeca cia gũtungata ng'ombe ici. Koguo nĩ tũrona ithuĩ ta Wanjikũ a Kenya nĩ tũkuona mbia cia kũhota gũtungata mĩciĩ itũ. Nĩ ndĩri ĩnyitĩte nginya arĩa morĩire ũnyui-inĩ wa njohi hau kabere. Ndandĩkĩtwo kũndũ kũu kambuni ĩngĩ nene ngĩbutwo nĩ ũndũ wa kũnyua njohi, no thutha wa Mwangi wa Iria kũ introduce nyamũ ya kacoba ngĩtuĩka ngĩcoka normal na ngĩona wĩra. Rĩu thaa ici ndĩraruta wĩra gũkũ Kangarĩ, koguo nĩ ndĩrona ũteithio ũrĩa tuonete nĩ ũndũ wa Mwangi wa Iria kũ introduce nyamũ ĩno ya iria thĩinĩ wa Murang'a. Na kuona iria rĩrĩa rĩraumaga nja wa bũrũri na mbei ya raithi nĩ rĩrũgamĩtio nĩ thirikari, arĩmi magĩkenerera ũndũ ũyũ. Rĩu nĩ ũndũ wa thirikari itũ ya Kenya gũtwĩciria na kweheria iria rĩa kuma na nja, iria ritũ nĩ rĩkuona market na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga mbeca cia gũtungata ng'ombe ici. Koguo nĩ tũrona ithuĩ ta Wanjikũ a Kenya nĩ tũkuona mbia cia kũhota gũtungata mĩciĩ itũ. Nĩ mongereire atĩ Kwa production ya irio ciao iria megũ supply kĩganda nacio, ũgakora rĩngĩ nĩ low quality kana rĩngĩ ti quality ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakora rĩngĩ ng'ombe yarĩa irio icio ĩkagĩa na effect ĩtarĩ njega, ĩgacoka na thĩ ĩkagĩa na low produce, ũguo iria rĩkanyiha kĩganda-inĩ. Effect ĩrĩa ĩngĩ nayo affectĩte iria ritũ, kũndũ gũkũ area ĩno ĩkoragwo mĩeri ĩno ĩna heho, ũguo ũndũ ũcio nĩ affectĩte iria ritũ rĩgacoka thĩ. Ũndũ ũngĩ naguo ũtũmaga ningĩ iria ritũ rĩcoke thĩ nĩ ũhoro wa ng'ombe nyingĩ ingĩthiĩ dry, ingĩhana ta ciakinyana ciĩ nyingĩ hamwe dry, ũguo nĩ ĩkoragwo dry nĩ kuga ng'ombe ĩ ihu ndĩrakamwo ĩrorete gũciara, ĩyo twĩtaga dry, nĩgetha mũndũ wothe athererwo nĩkĩ ndĩreta dry. Koguo yakinya hau ingĩgerera nyingĩ hamwe iria nĩ rĩcokaga thĩ. Arĩmi aya magĩtũmĩra thumu wa ng'ombe gũthondeka biogas o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ũkũria wa irio. Tũgeragia, nĩ twĩtaga andũ arĩa expert a biogas magoka magatarĩria arĩmi, na in the process kwĩ project ĩho ĩrathiĩ ongoing ya gwĩkagĩrĩra arĩmi biogas which is very successive tondũ twĩkĩrĩire arĩmi kĩndũ 30. Ũrĩmi wa iria ũkĩonekana kwaga kwagaga na njĩra nene amu iria rĩingĩ rĩa ndĩri cia Murang'a rĩthondekagĩrwo kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa thirikari ya kaunti na hau mbei ĩkaga kũgwa. Ũrĩmi wa mahiũ nĩ kĩmwe kĩa marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩbacĩrĩra na njĩra nene kuma harĩ ũgũri wa iria rĩa raithi kuma nja wa bũrũri o gwata irio cia mahiũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.